mwega na gwitũ nĩ kwega, njĩtagwo Wanjirũ kana nyina wa Ngai kana Matha kana Gacaru mũka wa Ndahuhu, ndĩ marĩtwa maingĩ biũ. Nĩ niĩ njũragia andũ atĩa korĩaga nĩ kwĩna Matha nĩ atũkunĩka ngiraũndie sawa. Matha ngiraũndie nayo aya sekondi nĩ ũndũ wa Matha mamũtungatĩri. Mũrĩega mũrĩega niĩ na niĩ njĩtagwo Wagi, nĩ niĩ ndĩmoragia kadahĩtia ndũhĩtĩtie. Aya mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Tata Mĩrĩ, gũkũ nĩ mũciĩ gwitũ nĩ haka Mangura, ngathomera Tigĩthi. Thank you. Ndĩ ũmwe wa gĩkundi gĩkĩ. Thank you, thank you. Aya nĩ twarĩka ũkawanja Asali. Ti wega tũhunjĩrie kĩrĩa tũhunjĩrie gĩbungo kĩmwe, ahunjĩrie andũ a mwĩrĩ. Mũtungatĩri ũkorwo ũkĩrora atumia ya ngirũti kana nĩ mekũina hanini ũguo ina wanja. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Na niĩ njĩtagwo Recho Wanja wa Ndũng'ũ, nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na no mũkĩre tũine. Kũina rwĩmbo mũndũ gũthũire nĩ mũrogi nĩ rwa ngoma. Mũndũ gũthũire nĩ kĩ? Nĩ athiĩ. Mũndũ gũthũire no ta mũrogi. Ndarĩ kĩgenyo na kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra, ona gĩgũthekia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko yorambu, ũkamenyaga ĩyo nĩ hiti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri. Rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩhithaithe, na rĩrĩa ũkwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo, kũrĩa ũkwendete ona mĩromo na ngoro thĩinĩ ihũire muku, angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa no harĩa kĩaga gaka mweke. Gũthekio menyage ti kwendwo, igego nĩ rĩthekagia itimũ, kikulacho kinguoni mwako, mũrata no atuĩke thũ yaku. Rĩrĩa mũrarĩa kanyoni gakwa wĩi atĩ na rĩrĩa ũkwario gathima mĩario kũrĩa andũ. Asante na mũrathimwo. Thank you. Mũtungatĩri ndona wĩna wĩra mũingĩ nginya kũrĩa ũguo. Aya DJ tũhe rwĩmbo rwa Wanjoĩ tũhinge naruo tũikare thĩ. Nyoko gĩũke mũkĩhũra rĩu nĩ mũkũhũra mũrĩega. Ngetwo Nyoko ya Njeri nĩ ndĩmũinĩire. Indo cia thĩ nĩ cia thĩ na itikoima kuo, no cia gũkenia maitho tũrĩ o muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega, tũkĩrika matu-inĩ, ũngĩnjeterera atĩa nĩ Ngai. Nĩ maragweta Ngai rwĩrute Sunday kwaya ĩyo rwĩmbo rũu nĩ rwĩna Ngai. DJ tũhe rwĩmbo rwa Wanjoĩ. Acceptance to God's will, the passing on of our sister in Christ, Mary Wangui Mathenge, who was a Women's Guild member in PCA Bethsaida Congregation, PCA Wagudero Parish in Nanyuki Presbytery. We said our sincere condolence to the family, together with the Women's Guild fraternity during this difficult time, and pray that God of all comfort be with you now and in the days ahead. May the peace of God, which transcends all understanding, guard your hearts and your minds in Christ Jesus. That is Philippians 4, chapter 6. Yours in Christ, Reverend Elizabeth Kimani, Director, Women's Guild. And our motto, whose I am is who I serve. And that is dated 31st of October 2025. Eo neo condolences from our director, na niwega kumiamukira. Na twarikia haha, no tukumihe family. Bwana Yesu asifiwe. I'm Catherine Wanjohi, Chair Lady, Bethsaida Church. Hoya Mary Mathenge,
was attending. And also, she was not only attending, but she was also a good soldier in this fellowship. So that's why we have come, all of us here, so that we can bid her farewell. And in my hands, I have the guild items, which I want to pass to our parish secretary. Praise God. I'm Catherine Wageshi Jage, the secretary of Godero Parish. I will hand over to our chairperson for her to give it to the reverend. Bwana Yesu asifiwe. Juge nidamukira mathaga ma Mary Wangui Mathenge akoretwo ari muthirito wa Waguthiru Parish gwa kahinda kanenema na nitumuwi wira munene akoretwo arutite thiini wa gikundi giki kia Women's Guild ona thiini wa gikundi gia Church School. Nie ngimumenya ona twaikaikara ni ageire na ritwa etagwo Soso wa ciana na nindakimenyaga ritwa riu ndahetwo oro uguo tondu turi Soso aingi na ithuĩ tutiahetwo ritwa riu no ngamenya ni ari na wendo munene muno kuri ciana na ni amarutite Church School miaka mingi uguo tuge Ngai wa muoyo amurathime inyuothe mugitungata na Mary akorwo ari kionereria kia wira munene anerutira uguo na ithuĩ tugie na kio kinene wira-ini wa Ngai na tutigatuike andu mekunogerera anathie thabari ndaihu na nokio ona atumia muthenya wa muthi ni moimire thabari ndaihu nigetha tuke tunyitanire uhoro wa kumuhurukia turi ithuothe na Ngai wa muoyo amurathime. Ningwenda kuneana mathaga maya ma Mary Wangui Mathenge kuri mutungatiri wito nigetha nake amaneane hau hangi. Thank you. Napokea silaha za vita hizi ambazo Mary amekuwa mshirika Women's Guild na akafanya kazi nzuri hada akafikisha tamati nzuri ya kwamba amepigana vita vilivyo vyema vya imani. Hakupotea kwa njia, lakini amekuwa ni mshindi. Tuna jambo la kusema ya kwamba kwa Mungu kuwe na sifa na heshima zote. Basi nami napokea hizi silaha za vita ambazo kuna badge na card, ishara ya kwamba familia mko wapi? Naomba mje. Familia, just come. Naomba familia mje upande wangu wa kulia. Family members, join us kindly. Mureko family, ukai. Nigetha tumunengere good. Naona wasichana warembo sana wa Mary. Si ni sawa? Family members, ukai nyuothe. Thank you very much. Turenda kuga ni tondu wa language iyo ĩngĩ ya Greek ĩrĩa andũ aingĩ maiguaga. Twina badge na card iria Mary aheirwo na gĩakia tawa thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ ĩno kana tiguo. Wenda ya tawa ndũkahora nĩ mũgũtũra mwendete Ngai mona indo ici cia mukauga nĩ mũgũthiĩ na mbere na kĩ na wĩra ũcio. Na nĩnguonete Wangui kairitu, kuna msichana anaitwa Wangui. Koi yako wapi? Alisema Koi the senior. Itigwa ugire. Eni, Koi ndũgĩũke na Kois John. The Kois, ukai. Tora nigetha tawa ũyũ waka thĩinĩ wa nyũmba yanyu na Ngai agĩkĩtĩra ndungata thĩinĩ wa nyũmba ĩno rĩ, katiguo marũmĩrĩre makinya mau macũcũ wao na mamamu rĩ, ithe ti wega kai mathire. Kwa hivyo naomba niwapokeze hili. Nyitai ũguo Joy. They're coming. Aha. Wacha warembo wafike. Wacha warembo wafike. Naomba mje. Aha. The Kois, Yeah, the Kois. Njoni mbele. Sasa tushike hapa sote. The daughters, the sons. Tushikilie hapa hivi. Tunawapatia hizi silaha za vita ili ya kwamba pia nanyi mzidi kupigana vita vya imani
na hii taa izidi kuwaka ndani ya boma lenu. Nafanya hivi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Woman's Guild. Ngai mũriũ na Roho Mũtheru mũiguithania tũhe ũiguano mũrũmu kũna twendane ngoro citũ ituĩke ĩmwe rathima ngwatanĩro ĩno itũ ĩtuĩke ya gũkũgocithia andũ aitũ makũmenye we Ngai wa ma wĩ muoyo mũheani muoyo tũheage hinya tũhingie mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire na rĩtwa rĩa Ngai witũ atĩ nĩ tũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai tũtongorie we ũtheri ngoi twarĩ kia wĩra tũke mũciĩ ũcio wa igũrũ tũhurũke harĩ we nginya tene. Thank you very much. Tutawapatia pia familia the message of condolence from the director, Reverend Elizabeth Kimani. Nitaiha hogwa hiyo message ni yanyu. Thank you very much. Naomba tukete. Thank you. Tũkũingĩra gũthomerwo ithoma rĩa mbuku ya Ngai ĩrĩa rĩrauma thĩinĩ wa Thaburi 90, Psalms 90, verse 12 to 16. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Esther wa Kĩbĩrĩngĩ na nĩ tũgũthoma ithoma ritũ rĩrĩa rĩrauma Thaburi 20, Thaburi 90, 12 to 16. Mwega na gwitũ nĩ kwega. Njĩtagwo Wanjirũ kana nyina wa Ngai kana Matha kana Gacaru mũka wa Ndahuhu. Ndĩ marĩtwa maingĩ biũ. Nĩ niĩ njũragia andũ atĩa korĩaga. Nĩguo na Matha nĩ atũkunĩka ngiraũndie sawa. Matha ngiraũndie nayo. Aya second nĩ ũndũ wa Matha mamũtungatĩri. Mũrĩega. Mũrĩega. Niĩ na njĩtagwo Wagi. Nĩ niĩ ndĩmoragia kadahĩtia. Ndũhĩtĩtie. Aya Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Tata Mĩrĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Gwitũ nĩ haha Kamangura ngathomera Tigithii. Thank you. Ndĩ ũmwe wa gĩkundi gĩkĩ. Thank you. Aya nĩ twarĩka ũkawanja asali. Ti wega tũhunjĩrie kĩrĩa tũhunjĩrie gĩbungo kĩmwe ahunjĩrie andũ a mwĩrĩ mũtungatĩri ũkorwo ũkĩrora atumia ya ngirũndi kana nĩ mekũina hanini ũguo ina wanja. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Na niĩ njĩtagwo Recho Wanja wa Ndũng'ũ, nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na no mũkĩre tũine kũina rwĩmbo mũndũ gũthũire nĩ mũrogi nĩ rwa ngoma. Mũndũ gũthũire nĩ kĩ? Nĩ athiĩ. Mũndũ gũthũire no ta mũrogi. Ndarĩ kĩgenyo na kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra ona gĩgũthekia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko yorambu ũkamenyaga ĩyo nĩ hiti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩhithahithe na rĩrĩa ũkwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheo
kuria kwendete ona miromo no ngoro thiini ihuire muku angikuona arakireia kuria no haria kiagaga kamweke guthekio menyage ti kwendwo igego nirithekagia itimu kikula choki nguoni mwako murata no atuike thu yaku riria muraria kanyoni gakwa ate na riria kwario gathima miario kuria ndu. Asante na murathimo. Thank you. Mutungatiri ndona wina wira muingi nginya kuria uguo. Aya DJ tuhere bora wa Joy tuhinge naruo tuikare thi. Nyoko. Giuke. Mukihura riu. Ni mukuhura. Muriega. Ngetwo nyoko ya Njeri ni ndimuineire indo cia thĩ na itikoima kuo no ciago ukenia maitho turi muoyo besta tithamaki tuokire gutega titukiri kamatu-ini unginjoterera atia nĩ Ngai. Nĩwe maragweta Ngai rwĩrute Sunday kwaya iyo rwĩmbo rũu nĩ na Ngai. DJ tuhere bora wa Joy